Mwirori wa Kameme TV gakunyita ugenio ringi ni ikereka ria keri ria tabarira ya mathaga maitu na ikoni hindi uranyitanira nani muthenya wa umuthi turi na Ephraim Murigo niwe mwandiki munene wa kiama kia akombori na akomborithia manyumba mataunini na tuthiete na mbere ni twamba twamenyithio ihoto imwe cia mukombori na mukomborithia wa nyumba riu ndira tuingire handu hangi no akorwo wahutiria tutacokereirie ati ni murenda gukinyaniria gikiro kingi thaici ungithio komberwo ni vengi wage kuriha ni ugwandikithio haria harandikithanio ukaimwo ngombo tene na tene ungiaga gukariha ngombo iyo wathie ko ni sako kana ni mabengi-ini kana wage kuriha biru cia thitima kana mai ati mwerekeire hau mundu agakuriha rent ningi akawandikithio ku ningi tugatengera muno tondu riri bwana Njoroge landlord ni mundu mwega muno korono urute gukuringana no urari horo wa landlord turari horo wa landlord atiriri korwa riu landlord Nairobi matiakire ri bururi ukiriha hema hihi kundu weru-ini no gutikihoteka tondu no gukorwo na ene kuo riu we landlord aruta wira muingi wa gwaka nyumba na landlord mathia magetha mbeca vengi ndio hatire mundu ngiaka nyumba ya milioni igana atathiete vengi either for a certain facility riu we o ni mundu wina thina tondu ni ethire mbeca agiaka nyumba no mukombori okari egukona kena wega mahitanie either tenant afutwo either tenant aike maundu mangi arute priority ya kuriha nyumba precautions cia integrity ciokire integrity to check the person you are tukiuga na landlord hayo mwanya athukume mbeca ciake kibiashara athukume mbeca ciake ta mundu watumirire capital and in fact a lot of money riu ri turajia wira wa listing we are in the process riu kwandikithia landlord maroka na aria matokite magiukite turathie na counties tukimaragiria agokaga twira nie ndina tenant 20 agatoe maundu mao tenant yu agikaga kuri hari tukumwikio CRB muthenya uria athiria 3 months ende guthama uria athamaga hari githe ndagithie gwetha nyumba kwa landlord ungi kwa landlord athietio CRB certificate clearance nawe ukumiruta kuna landlord ni oigire ndungiheo clearance utamurihite so until urihe landlord ucio atire landlord ungi Kenya ungikuhe nyumba mukinyitie mitaratara ya gutigira hinya mwaheo mahinya mothe kiwatho tukinyitie list landlords ati in every county twina landlord igana tungikinya landlord giri o county ri we remove so nithio tutigaritie wira ti thirikari ni twirite twike wira wa kwandikithia tukorwo twina data ya kuigana kana kuri na watho uria wahitukirio miaka 3 uguo mihituku wa ene nyumba makorwo makiriha gicunji kiigana ona kia mbeca iria monaga tari igoti na KRA kigeria nginya gwetherera mundu agendeka returns ciake agandika akomborithitio nyumba no ni undu wa haria ha agent koguo nduyo na mwene nyumba no koguo nduri details na igeria riria kugeria kurogota igoti nene rikahana ta riraringa ihiga hihi ni murona ta mutaratara uyu uguthio guo ene nyumba mage kwiyumiria magetigira ni mekuno ni KRA marute igoti riria matarutaga ona itegutetera KRA ri kana itegutetera thirikari no nguri undu umwe KRA ingienda gwitia mbeca ciao atire mundu ngehitha ndungihitha tondu KRA ino hoti wa kumenya who is the owner of this building ino ni yao ino ingi ni yao no mathie line from here to there ndio tutirutagira KRA wira na itha nimekuvauru kana matikonvauru ucio ni wira wao as KRA na ni njui mangenda gwitia kodi no marihwo tondu ndungihitha na nyumba yaku ndiri underground nyumba iki iguru na agikorwo KRA no meterere ati tufauru maundu maitu ri that is negative tondu tutingenda mundu
age kwiyandikithia gwitu nundu maundu mara turathi na mbere tondu wa KRA. So tutire agent a KRA, turaruta wira uria twagirwo kuruta. Kwĩ mathĩna maingĩ makoragwo kuma akombori na akomborithania manyũmba. Hihi ngiuka kwanyu ndĩna mateta hihi nĩ mũkũhota kũndorera mateta macio, tondũ nĩ njũĩ kũrĩ na andũ aingĩ maratwĩrorera na mena mathĩna na akombo na That is our daily work. That is our daily What do I need work. to Ũngĩũka gwitũ rĩ, ũkũnjĩra kana ĩre obica ũngĩ thĩna waku ũkũnjĩra niĩ njĩtagwo Kamau, landlord nĩ aheire notice, niĩ nĩ ndĩmũrĩhĩte rent. Tondũ ũngĩũka gwitũ tondũ ndũrĩhĩte rent, tũkũ-advise ũrĩhe rent. Tondũ atirĩ igoti kana authority ĩgirĩtie landlord kuoya mbeca cia tenant angĩkorwo aikara gwake. So wambe ũmenye ũndũ ũmwe, angĩkorwo wĩ tenant na ndũrĩhĩte nyũmba, there is no justice for you, because you have broken somebody else's justice. So ũngĩaga kũrĩha nyũmba ndũngĩona ũndũ, no nginya ũrĩhe nyũmba. Woka gwitũ ũnjĩre niĩ nĩ ndĩhĩte nyũmba na landlord nĩ ahe notice tondũ nĩ arenda kuongerera nyũmba. Nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, ndũngĩongererwo nyũmba nĩ landlord number 1 atambĩte gũthondeka kaũndũ ke hau athondekaga. Wathaugĩte wambe ũkenie tenants yaku, wĩke kaũndũ either ũtirarĩ tiles, wĩkĩre tiles, tenant yaku makene tondũ nĩ maikara handũ hega, nĩ mahakĩrwo rangi. So ũtongerire ĩrĩa 10% allowed every year. O mwaka landlord nĩ etĩkĩrĩtio nĩ watho ongerere 10%. O mwaka? O mwaka. Koguo korwo ndĩha nyũmba ya 10,000 o mwaka akongererwo 1,000. Ongagĩrĩra ũguo wa 20 akongerera 2,000. No ũkamwĩra atĩrĩrĩ, I improve ndagakorwo nĩ gũthũkĩrĩria. No ũthiĩ ta rĩu ũthiĩ Kangemi where landlord aingĩ makĩte nyũmba cia mabati na magathondeka ciũria iria ngwĩraga onacio no kĩa mabati. Hihi rĩ kĩoro nĩ kĩaiyũrire, nĩ gĩakinyire o igũrũ, nĩ kĩũru biũ nawe ndũngĩikara compound-inĩ ĩyo tondũ nĩũraigua ũru, landlord nĩ arongerera mbeca. Hau nĩ twĩraga landlord angĩkorwo ndũrathondeka kĩoro tũtigwĩtĩkĩra wongerere, na angĩthiĩ na mbere kuongerera nĩ tũmũthitangaga. Njoroge tũthiĩtĩte andũ aingĩ mũno, landlord na tenant. Haya, tũrĩ o hau ngwĩciria mwĩroreri nĩ wakĩmenya o mwaka wakĩigua landlord kũrĩ arĩa matakĩongagĩrĩra o mwaka, no ĩkorwo waku nĩ ongagĩrĩra no wakĩmenya nĩ etĩkĩrĩtio nĩ watho 10% ya kĩrĩa ũrĩhaga. Tũcenjie gia, no hatwĩra atĩ tukiambĩrĩria nĩ ũgwetire mũrĩ onokorwo thirikari nĩ ĩrenda ũhoro ũyũ wa nyũmba wa Big Four, waki wa nyũmba cia kũigana Kenya ũkinyanĩre, inyuĩ ta kĩama gĩkĩ mũrĩ na kaũndũ na mũtaranyitanĩra na thirikari nĩ karĩkũ? Tũrerire thirikari atĩrĩrĩ, kaũndũ ka waki wa nyũmba nĩ the best na nĩguo peke yake thirikari ĩngĩka. Kĩrĩa twĩna thĩna nĩkĩo rĩ, nĩ mĩbango ĩrĩa thirikari ĩkĩte. Tondũ thirikari ndĩthondekete Bwana Njoroge mĩbango mĩiganu ya kuonia andũ nĩ nyũmba maragũra. Tondũ ndamerire atĩrĩrĩ, angĩkorwo we wĩ thirikari na Kenyans nĩ ma contribute mbeca, na ndĩreciria ũhoro wa contribute mbeca niĩ nĩ njĩtĩkĩtie naguo tondũ ti wega. No angĩkorwo nĩwe nĩ ũraka nyũmba 10,000 Kiambu rĩ, wagĩrĩirwo wanĩrĩre uge thirikari nĩ ĩraka nyũmba 10,000 Kiambu County. Arĩa marenda nyũmba 10,000 o nyũmba Kiambu rĩ, tondũ we ndũĩkorwo wĩ Kiambu na nĩ ũrenda nyũmba Gĩthumo, na ndũĩkorwo nĩ ũraka nyũmba na ũrathiĩ Nakuru. Wĩre Kenyans arĩa marenda nyũmba 10,000 irakwo handũ Kiambu mayandĩkithie, na mũndũ endĩke na amenye nyũmba ya bedroom 3 nĩ mbeca cigana ũna, nyũmba ya bedroom 2 nĩ mbeca cigana ũna, nĩguo mũndũ ayandĩkithie akĩmenyaga nyũmba ya bedroom 2 Kiambu rĩ, thirikari nĩ iraka, niĩ ngũrĩha ũũ. Mũndũ agathiĩ aka-apply ta tender, no ndũngĩaka nyũmba ũtarĩ na arĩa ũrakĩra. Nĩma Ũrĩa thiĩ tũreka ta kĩama rĩ, thiĩ tũretia tenants 100 makanyitanĩra, tenant 100 magayakĩra. Ona nyũmba ĩno tũramĩaka Ruaka, tenant 100 magoka makauga marenda gwaka 3 bedroom house, na makaiguana they are the same value teno irakwo ni tenants arĩa marĩaga between 100,000 and 150 o mweri. Arĩa marĩaga tenants will pay 100,000 to 150,000. We bring the group together, makaigũra WhatsApp, makarĩrĩria, makaiguithania, magathondeka mũcemanio, makanjia gwetha, tukagũra mũgũnda, tarĩu nĩ tũgũrĩte nĩ gwaka tũraka. Tenants themselves, korwo o nĩguo thirikari ĩreka rĩ, we will be very far. In another 1 year or 2 years rĩ,
aya nĩ tenant megũkorwo na mũndũ ena nyũmba ciake na megwaka at very cheap ĩno ĩrakĩthie 3 million shillings 3 bedroom. Haya nĩ tũthiĩ ũhoro wa kĩgomano kĩa mbere thĩinĩ wa thĩ kĩa ene manyũmba. Landlord othe thĩno Bwana Njoroge maracemania Nairobi tarĩki 4 tarĩki 5 tarĩki 6 it is December. It is the Global Landlords Associations, property owners all over the country tugacemania Nairobi turarĩrĩria rĩrĩ tarĩu Bwana Njoroge korwo nĩ ũrenda nyũmba Germany rĩ it will be difficult for you gũthiĩ Germany na wethe mũgũnda na ũgũre no ũngĩkorwo wĩ member wa UTAC na UTAC nĩ member wa kĩama kĩnene kĩa ene nyũmba kana landlord gĩtagwa UIPI ũgũthiĩ Germany ũthiĩ kĩama-inĩ kĩu kĩa UIPI ũthiĩ uge niĩ nĩ renda nyũmba like here in Nairobi we will do the first building I think in 2 years. Mũndũ ũkwenda landlord ũkwenda kũingĩra membership yanyu kana mũkombori arabatara gwĩka atĩa? Njoroge kĩndũ gĩtagwo website akĩũka website ino itũ nĩ egũtũkora nĩ tũkwarĩrĩria nĩ egũtwĩra niĩ ndĩrenda gũtuĩka member wanyu niĩ ndĩkũ atũna namba yake nĩ tũkũmũhũrĩra tũtigũkĩaranĩria ena member wa landlord mwenyewe ena membership ya agent mwenyewe na ena member ya tenant so ĩkorwo nĩ ũrenda membership ĩrĩkũ tũtigũkũhe no nĩ twaragĩrĩria namba yakwa nĩ 0721 899900. Hihi nĩ kĩ wĩriragĩria mũno? Ndĩriragĩria atĩrĩrĩ landlord mũkenu ũrutĩte wĩra mwega agĩthiĩ bara ũguo akorwo nĩkĩte wĩra mwega biacara yake nĩ njega ngerirĩria tenant mũkenu tondũ nĩ ahotete kũrĩha nyũmba andũ ake nĩ marakoma wega nĩ mararĩa wega tondũ nĩ ehotete. Na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa mahinda maku hau nĩho tũgũkinyia mũthenya wa ũmũthĩ ngatho nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa ũraruta na karibu sana gwa Kameme TV. Mwĩroreri wa Kameme TV hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra ya mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũcagũra mũthĩgi wa rũrĩrĩ na ngwĩhoka nĩ wathoma kaũndũ kamwe kana twĩrĩ ũrĩ mũkombori ona ũrĩ mũkomborithia wa manyũmba gũkũ bũrũri-inĩ koguo nĩ wega kĩhoto kĩa mũkombori gĩgekĩrĩrwo ona kĩa mũkomborithio nakĩo gĩgekĩrĩrwo. Tũkũnyitanĩire na Ephraim Mũrigo nĩwe mwandĩki munene wa kĩama kĩa Urban Landlords and Tenants Association of Kenya akombori na akomborithia a gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩa no ũtukũ mwega.